Eh, matirakiuma honeymoon mathi maikare kwao. Honeymoon nĩ mwana ũrĩkũ? Nĩ mwana ũrĩkũ? Nĩ itũra. Auga atĩrĩrĩ, Mũthaka na kĩindi. honeymoon nĩ ithiagwo Ta mũtarĩrie honeymoon. Eh, eh. Mũtarĩrie honeymoon nĩ kĩĩ? Ba? Nyũmba Na thingira. na thingira. Thĩinĩ wa nyũmba yarĩ ya mũtumia. Naguo thingira warĩ waũ? Wa mũthuri. Mũndũ angĩendire kĩrĩra athiaga kũhoya kĩrĩra kĩ? Thingira. Nakuo kĩ mũthũngũ rĩ, honeymoon rĩ, nĩ thingi. Ai ai ai. Atĩrĩrĩ, tareke nyite wega. Tareke nyi- tareke nyi- tareke nyite wega. Eh. Tareke tareke nyite wega. Master arauga atĩrĩrĩ, Eh. thingira rĩ, Eh. nĩguo wĩtagwo honeymoon na gĩthũngũ. Nĩguo ũrageria kuga. Nĩguo kũrĩ. Tondũ kwarĩ nyũmba. Haya. Thingi. Nyũmba Nyũmba yarĩ yao. nyũmba na gĩthũngũ ĩtagwo atĩa? House. Nyũmba yarĩ yarĩ ya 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 mũumani. Naguo thingira warĩ wao. Wa mũthuri. Ũguo maũndũ mothe marĩ ma thingira. Rĩu mũthũngũ oka rĩ, akĩmĩta honeymoon. Rĩu andũ ma- Haya, rĩu Hena mũndũ ũrorio kĩũria. andũ mareita nĩkĩ? Atĩ andũ mareita nĩkĩ? Tĩrĩ hũni. Kiugo kĩu reke ngwĩre tondũ nĩ ndorete ihinda iraihu. Eh. Ihinda iraihu mũno. Tiga atĩrĩ ũngiuga nĩkĩ Ũngĩkora ina ti mũndũ kũhũna. akĩita, Eh. gĩkongo gĩkoragwo gĩtarĩ kĩega. Nĩma. Kĩongo gĩtikoragwo kĩrĩ kĩega. Mũndũ ũcio akoragwo wĩ mũrwaru. Aya aca. Arĩa kũrĩa angĩ We we ũngiuga nĩkĩ kĩratũma andũ Arĩa kũrĩa meite? angĩ maikagia Nĩ rũĩ. kũhũna. Ti kũhũna. Kĩongo gĩgakorwo ti kĩega. Aca. Ta rĩu rĩ. Baba baba Rĩu tige. Mũndũ ũgĩkaigua Tarĩu wothe, gacembo wa ũgĩkaigua mũndũ mũndũ haha, akĩita, haha kĩrĩa rĩ. kĩongo ti kĩega. Nĩkĩo gĩtarĩ kĩega na nĩ kũhũna. Na nĩ nguya thiĩ kuonania harĩa rĩ. Gĩtikũhũna. Ĩĩ. Ũũ. Rĩu we rĩ Wamuna. ũngĩtũkana mũndũ ũngĩtũkana mũndũ ũreita ũngĩmwĩra atĩa? Harĩ ũndũ ũngĩ. Amba horere. Tũraria. Amba horere. Ũngĩtũkana mũndũ ũreita ũngĩmwĩra atĩa? Ti kĩongo gĩtarĩ kĩega nĩ hũni. Ũngĩmwĩra atĩa ũngĩtũkana mũndũ ũrenda gũthiĩ Ũrenda kwĩita? kuga we ũngĩhũna no wĩite. Eh. Ngĩkĩite atĩa? Ngĩkĩite atĩa? No ndĩite. Ĩĩ. Ndingĩita niĩ ngĩhũna. Rĩkĩo ona kĩũria atĩrĩrĩ Njũkĩ, ũngĩtũkana mũndũ ũrathiĩ kwĩita rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Na no ngũmũteithia atĩa? Ĩ. Nyone nĩ gũthiĩ arathiĩ kwĩita. Ĩ. Ĩ nawe. Ũreke mũndũ akeite. Ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra ndagathiĩ kwĩita. Ũngĩmũhe itũmi, ũngĩmũtara atĩa? Ingĩmwĩra tiga gũthiĩ kwĩita. No ũmũhe mbeca? Ndagathiĩ kwĩita. Eh. Ai. Ngĩmũrutĩre kũ mbeca. Twacemanirie na ũrĩa ĩ. Eh. Nĩũkuona? Ĩ iria ũkoragwo nacio cia baratha to ũkĩmũhe. Amba ũtige. Icio ona ndũngĩnyua nginya cai. Tondũ cai nĩ wa goro, ndũngĩnyua nginya cai. Eh. Tondũ itingĩigana. Twacemanirie na mũndũ ũgwĩtwo rĩ, Macembo, tiga Macembo, mũirũ ũyũ ũyũ ũrĩ haha matira wa, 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 wa DC. Akĩnjĩra niĩ Wanjeru ndathiĩ kwĩita. Ahanyũkĩte, Ehe. kũhanyũka. Ũkĩmwĩra atĩa? Tũgĩteng'erania nake tũtiamũnyitire. Ndagathiĩ kwĩita. No nĩ atũhe athiĩ ta ngari. Tũkiuga tũrĩ haha athiĩ tũrĩ haha ũguo. Ũroria atĩrĩrĩ, we we nĩ waraga ũrĩrĩ? Aca. Nĩ waraga. Nĩ mũtumia. Nĩwaigua kĩrĩa, nĩwaigua hau hena rĩ, hena difference nyingĩ mũno. Hena ngũrani. Nĩ ndwaigua? We ndũnamenya honeymoon. Rĩu kĩũria kĩa Njũkĩ gĩmũti mũtinacokia. Mwa niĩ ndanyita. Niĩ ndanyita. Njũkĩ kĩũria gĩake ona rĩu gĩtinacoka. Reke ngũrie kĩũria oro rĩngĩ. Mũrie. Nĩngũcokera. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ mũndũ ũrakua na ngari ĩ, nĩ wakuo na ngari. Nĩ wakuo na ngari na ũrĩ haha mbere. Ũrenda ũcio ũgucie mũndũ ũgwĩtwo Kahũni mena mũtumia wake ũmonie ona niĩ nĩ aya makĩhũrwo mbica. Nyonie ũ. Ũkona mũndũ ũcio ũcio ũkuĩte na ngari tondũ oĩ maũndũ mothe. Ndĩmũtware. Ndoĩ kũrĩa arĩ. Ndĩmũtware gwa Kahũni, ndĩmũtware gwa Ĩĩ Kahũni. ũngĩmũtwara. Kũrĩa ũngĩmũruta nĩ kũ? Aca kĩu kĩũria. Rĩu nĩ kĩũria ũrorio ũngĩmũruta kũ? Ndauga atĩrĩrĩ, Ndarwa. tukũ ihiga. Ĩ, a- ĩ, no ti Nyandarũa. No ũgĩ ti Nyandarũa no ihiga. Kana ũkorwo hihi nduokirio thoni. Ndiakira tware nawe. We nĩ wamuonire kuo? Ĩni. Rĩu ndambĩrĩria kũrigwo kana nĩokĩte. Kana rĩngĩ nĩ akundĩte kabira. Abotige. Although nĩ atigire kũnyua. Na mũgĩ na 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 wa njohi na na na, na buda wa ruci. Nĩ wamuonire? Ĩni kwehũngũ na tũgĩthiĩ nĩguo twagĩthire kũu caci. Ĩyo. Haya, gĩmatarĩrie ũrĩa kwahanaga. Ĩyo nĩ wona gakĩra. Tarĩrie rĩu Anjũkĩ tondũ matiagĩũkire kũrĩa mũciĩ ũguo matiamenyire ũrĩa kwahanaga. Niĩ tũtiamenyire ona kũingĩra nyũmba. Matarĩrie ũrĩa kwahanaga na nyũmba. Rĩrĩ, mwetige. Noguo gakĩra. Tũrĩkie. Harĩ gakĩra ĩngĩ. Tamũrie Maki Ũrĩ na kwa mbũi witũ, amba ũtige we nawe. Ũrĩ kwa mbũi witũ. Kwa mbũi witũ ha mũgeka. Eh. He gakĩra ĩngĩ rũĩ rwa gakĩra. Tiga kuongerera kangĩ mahatirĩ, tirĩ gakĩra ĩngĩ, tiga gũtiga kuongerera babu-inĩ. Ĩ hau nĩ harĩ gakĩra mũgeka. Ĩngĩ igĩrĩ. Ĩ, hau hau mũgeka ha wa mbũi Gakĩra. nĩ harĩ gakĩra. Ũkĩringa githĩ ũga- No rĩu twarĩ ya ihiga. Ĩni. Haya No matarĩ. twarĩ ihiga? Ĩ twarĩ Ndiũĩ nĩ ũndũ nĩ no rĩtwa rĩa ihiga. ĩ ngũrani. Ah, good that. Tiga gwĩka differentiate, tiga gwĩka atĩ gwĩka atĩ ũrĩa ndauga. Ihiga nĩ kũndũ kwega, no ti haha nĩ kũraihu, nĩ kũnene. Nĩ handũ ũgũthiĩ na ta na mathaa ta ta ikũmi. Kũthiĩ kũ. Kuma gũthiĩ Mambatha. Eh, hingo korwo tarĩ haha. Ena kuma gũthiĩ Mambatha. Eh, nĩ handũ ũgũthiĩ na mathaa ikũmi. Tiga ti gũkinya mathaa ikũmi. Eh, nĩ ikũmi na Mathiĩte Kamathiĩte thaa cigana? mathiĩte thaa cigana? Kamathiĩte thaa cigana? Ndauga, we. Marokete thaa cigana? Nĩ handũ ũgũthiĩ na mathaa ikũmi we. Eh, mathaa ikũmi. Ĩni. Nĩ ta kuma gũthiĩ Mambatha. Eh, nĩ ti hanene. Eh, o haha Kangĩmba. Igua. Ndakũra ihiga nĩ kũnene kũrĩ Mombatha. Mũrakĩmũkarira nĩwe ithe tiwe wathiĩte maraũkararia nĩkĩ? Ihiga nĩ kũnene kũrĩ Mombatha, Jimmy. Mwathire na mathaa maigana? Mathaa ta ikũmi. Ah, mathaa ikũmi. Na Mombatha, ĩni. Na Mombatha tũthiaga na mathaa kenda kana manana. Koguo ihiga ihiga nĩkũ twaria ũhoro wa ihiga Kangĩma Jimmy. Ihiga Kangĩma. Nĩkuo mwathire na mathaa ikũmi? Ĩni, nĩ atĩa we nawe korwo tarĩ haha. Nĩ haha Jimmy, ihiga tũkaria ũhoro wa ma. Kamũrũnge. Eh. Nĩ haha. Mathaa matatũ. Nĩ matatũ. Ĩ, ona mathaa matatũ na ngari na cia ndege ti mathaa hakuhĩ 20. Na nĩ ngari ya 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 ndege. Kũraihu kwa mathaa macio. Ngari ya ndege ĩrĩkũ? Icio ka tũhũthagĩra katũthiaga ka and van ĩno ici citũ ti nĩ kĩrĩa ĩna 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 van Mwendwa gũtiraihaga gatiguo na ĩna gũtirĩ van na ĩna karĩma. kĩrĩa gatiguo Ũrĩa Rĩu gwĩkĩte ũguo ĩ, na ndũkona ta ngwaria ũru ĩ. Andũ nĩ makwenda gũthimwo. Rĩu nĩ gwathũkire andũ aitũ. Thigũkũ ĩkĩrogwo. Reke ngũhe ũhoro. Ĩ. Ndũngĩmenya thigũkũ ĩrĩa ndoge na ĩrĩa ĩtarĩ ndoge. Ndũngĩmenya ciothe nĩ ũndũ ũmwe. Nĩwakĩigua rĩrĩa Rĩu ndenda ũru. thigũkũ ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa rĩu kũringana nawe mataro maku? Thigũkũ? Andũ mambe mathimwo ũrĩa kũrũmagio maũndũ ma thibitarĩ ĩ, nĩ maũndũ mega. Ĩ no koria ĩ. Rĩu we mwathimwo we we nĩ wĩharĩirie. Ndĩ thimĩtwo ona kenda thimĩtwo itakĩonete. We wathimwo muona nĩ mũrĩega we nĩ wĩharĩirie. Ĩ ndĩharĩirie. Ĩ. Eh. Rĩu tũtikĩrĩ na mwanake haha Nĩ Jimmy. ndaria wega. Ĩ nĩ waria wega. Ĩni. Master ũngĩtara Njũkĩ atĩa? Kana ndaria ũru. Nĩ waria We mwega mwĩroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kago, nĩ kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ wothe wa mĩako, nĩ ithuĩ tũkoragwo naguo tũkũnyitĩire, na ũngĩenda tũgũteithĩrĩrie nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Ũmũthĩ twĩ site-inĩ ĩmwe itũ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩaka ya customers aitũ manyitanĩire makĩenda gwaka manyũmba maingĩ marĩ hamwe, na nĩ magũrĩte mũgũnda ũyũ gwa kahinda kanene mũno na matiahotaga gwaka, magĩtwĩra nĩ mekwenda tũmateithĩrĩrie ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Na ũguo nĩguo twĩkaga gũkũ kwa Promito, tũkwĩraga wona warĩkia kũhingũra construction account ũtuonie kĩea gĩaku, mũgũnda waku, ũtwĩre nĩkĩ ũrenda gwaka, kana nĩ kũiriga ũrenda kũiriga, kana nĩ kwenda ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara, kana nĩ ciaku cia gũkomborithia, kana no nĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩkorwo ũbangĩte gwĩka ũguo, we tũkwĩraga nĩ tũgũgũteithĩrĩria, tondũ ithuĩ tũkaga na an entire project management team, tũkaga na mũndũ wĩtagwo quantity surveyor, tũgoka na architect, tũgoka na engineers aitũ, tũgoka na account manager, tũgakũhe andũ acio othe magagũcokanĩrĩria, nĩgetha ona ũngĩkorwo ndũgũcera kana ona ũrĩ kũnene, nĩ tũgũteithĩrĩria na mwako ona ũrĩ kũnene mũno makĩria. Andũ aya othe wonaga tũgĩkĩra handover, aya othe ũrona tũkĩhe cabi, aya othe ũrona tũgĩaka kwao, arĩa ũrona tũgĩkĩra maroofing, arĩa ũrona tũgĩthiĩ na mbere, othe mambĩrĩirie na ikinya rĩu rĩa kũhingũra construction account gũkũ kwa Promito, makiuga nĩ ngwenda mũndeithĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ wa mwako. Tũgacoka tũgakinyũkia ikinya rĩngĩ, tũgakwĩra we wethe only 30%, 70% ũtũtigĩre mũrigo ũcio tũmenye kũrĩa ikuma, na ithuĩ tũgakũhe payment plan ya ũrĩa ũrĩcirĩhaga o pole pole, na tũgũkũhe nginyagia mĩaka 7 ũrĩhage o pole pole. No kũrĩ magĩũkaga mena mbeca ciao ciothe, makauga niĩ ndĩ nacio, kĩrĩa itarenda kũgĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ wa mwako. No nacio nao no tũmateithagĩrĩria, na nĩ aingĩ mũno mokaga magatwĩra ũguo, oro nawe no tũgũteithĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ wa mwako. Tiga kwenda kwĩgia na thimiti na mabundi na maũndũ macio mangĩ mothe, rĩrĩa ithuĩ tũhingũrĩte mawabici manene, tũkahingũra mĩrango itũ nĩgetha tũgũteithĩrĩrie we mwenyewe. Kĩea gĩaku gĩkoragwo kũ? Taitũ ciaku we ikoragwo kũ? Ũrenda gũgaka rĩ? Wetereire kĩ? Na Promito twĩ haha nĩgetha tũgũteithĩrĩrie gwĩka ũguo. Tũhũrĩre thimũ citũ nĩ 0729 506 506, 0729 506 506. Onawe wĩgĩre gwaku, ũtuĩke landlady, ũtuĩke landlord, kana ũrĩa wothe ũngĩkorwo bangĩte, kana tuongerere value, ndwake nginyagia DSQ gwaku, wĩyonagĩre at least nĩwambĩrĩirie gwaka o gwaku. Na to nginya gũkorwo na 30% ciothe hamwe, nĩ icokanagĩrĩrio oro kahora, ũkĩrĩkĩrĩria mĩeri 3, mĩeri 4, mĩeri 6, mwaka ũmwe, ũgekora ciothe nĩ ciacokanĩrĩra. Thank you very much.